Kũringana na gavana Mũthomi Njuki, iherithia iritu kuri aria mekunyitikana na mahitia ma ũici no rĩo rĩngĩtũma andũ angĩ metigĩre kungumia mbeca cia thirikari. Mũthomi augĩte ungumania ũratherema ni ũndũ wa aici ahau kabere kurekererio mategũcirithio. Wale watu wanataka kupata mali haraka kwa sababu kule juu wameona example. Golden Bank, nothing. Ile inaitwa Anglo Leasing, nothing. NYS season 1, nothing. Sasa iko season 2, iko golden ile chicken gizo. Sasa utaambia watoto namna gani? Thina uyu wa ungumania, Mũthomi arauga uhungurite nginyagia matũra-inĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũguna mũingĩ gĩkĩũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Lazima tufanye kitu ndio hata watoto wetu wajue Kenya iko na viongozi ambaye wanasema hii ufisadi ni kitu mbaya, si ati wana praise wale watu ambao wamepata pesa kwa ufisadi. Oho ni agathĩrĩirie mũnene wa thitango cia mũingĩ na rũhonge rwa ũthuthuria nĩ ũndũ wa gũkinyia ekwĩrwo agũkumio ya NYS igoti-inĩ. Mũthomi Njuki nĩrĩa gũbuta aruti wĩra amwe a kaunti ya Tharaka Nithi arĩa manyitĩkanire na mahitia ma ũici na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.